Nĩ arutwo kuma thukuru-inĩ itiganĩte cia korenji na kothi cia moko hamwe na yunivasĩtĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua marĩ raini-inĩ ya gĩthurano nĩguo methe ũrĩa ũkũmatongoria gũkinyia mateta, mathĩna hamwe na mendekithia mao wabici-inĩ itiganĩte. Arutwo aya maroiga kwa ihinda makoretwo magĩthĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa kwaga ũrũgamĩrĩri mwega gĩkĩro-inĩ gĩa kauntĩ na ũguo mathĩna na mateta mao matikoretwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere nĩ kwenda gũcokeria arutwo othe a Nyandarua ngatho nĩ kwĩyumĩria kĩmũmĩ kĩmũmĩ na gwĩtĩkĩra gũthura ta ndĩ chairperson wao. No irathiĩ na mbere kũrĩa andũ maikĩtie kura already, kwĩna thayũ mũingĩ kũrĩa andũ me raini-inĩ na tũkũrĩkia ithurano arutwo othe maikia kura. Joyfrey Muriuki nĩwe ũthurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Nyandarua County Tertiary Student Association. Muriuki Nderitu nake agĩthurwo ta mwandĩki wa kĩama na kũrĩ atongoria aya meranĩire kũrutithania wĩra na njĩra ĩgwete. Nĩ tũkũmũ-assure atĩ nĩ tũkũmũrutĩra wĩra nĩ nĩ ũndũ mũratũheire wĩra ũcio na ithuĩ wĩra ũcio nĩ tũkũmũrutĩra na nĩ tũkũ-deliver. Kĩrĩa kĩothe kĩandĩkĩtwo manifesto-inĩ itũ nĩ tũkũhakikisha nĩ tũgwĩka kĩrĩa kĩothe twĩna ũhoti-inĩ witũ tũmũrehere nĩguo tũkarũga nĩguo nĩguo twarũgama rĩngĩ ihinda rĩngĩ mwahota gũtũria ciũria tũkamũcokeria. Atongoria aya maroiga nĩ meharĩirie kũhungura wabici-inĩ itiganĩte cia atongoria hamwe na thirikari makĩmathagĩra aruna ao moteithio matiganĩte amu arutwo makoretwo magĩthĩnĩka mũno magĩetha ũteithio. Mateta mao mothe twĩ haha ready to listen to them tũtekũbagua ka mũndũ nĩ wa campus kana nĩ wa colleges, as long as you are in a higher, nini, a higher studying level, we are going to consider you. Nĩ mahinyĩrĩirie atongoria a kaunti ya Nyandarua gwĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra na njĩra ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ magĩa rĩera rĩega rĩa gũthoma rĩrĩ meranĩire kũrutithania wĩra na njĩra ya ũrũmwe na thayũ. Timu tũgũtũma on the ground kũ make sure nĩ twathikĩrĩria maũndũ marĩa mothe comrades marenda kũigua. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.